DJ Covenant nyaratigire mafans megageire muno oriri Helen Muthoni arakorirwo agijoin Kameme TV akireha tabarira ya gospel kana ire ya gukungũiya ire rehagwo ni PK Kalitei kuria arakorirwo agiamukirwo na gikeno kinene muno ni Kameme team mashabiki a Kenya and even her new co-host PK Kalitei na ona thutha ucio arakorwo ahotetwo muno ni wendo arakorirwo akionio ni mafans na akimacokeria ngatho cia mwanya muno for an amazing show. She had a very wonderful first show on Kameme TV. Na mafans makiigwa maiganĩire muno ni maramakĩte magĩciria Helen Muthoni will never come back on TV. She's done with TV but she's back on Kameme na maikena muno ni kumuona acokereire na agĩthio na mbere na kũruta wĩra wake. No mwena-inĩ wa Inoro TV mafans ni maratigirwo megegeire muno ni post Covenant aracokire kurekereria shortly after ndeto cia Helen Muthoni gũkorwo rĩu ajoinĩte Kameme TV na kũranjĩrĩ na gũkorwo na debate nene muno. Mafans makiũria when will now Kameme TV replace Helen Muthoni, when will they find the permanent replacement wa Helen Muthoni, na makiuria DJ Covenant why is it that every Sunday no kureharehaga mundu no kana it's always a different interviewee kana a different TV host. Na niho DJ Covenant arikitie kurekereria post ire ratigire aingĩ megegeire no wambere makimrelate to the situation ya Helen Muthoni gũkorwo aumĩte Inoro na oho kuri kiuria kia why have they not found a permanent co-host wa Rurumuka show. DJ Covenant aikiuria ati korwo niwe ũngĩka atia angĩkorwo niwe wĩ situation-inĩ ĩrĩa arĩ kwa ihinda rĩrĩ, what would you do? Na mafans aingĩ maikiuga they totally understand. DJ Covenant is not to be blamed. For one, he is just an employee. Ni wĩra arĩ nĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo na koguo he has no say on who should be employed, who should be the permanent host wa Rurumuka. Keno wĩra arĩ no mawatho arafuata na mĩtaratara na koguo he should not be blamed. Na kũrĩa marakoretwo makĩmũria why is it that every Sunday no mugeni marareha mũndũ mugeni marareha, aikĩmũria kama ni wewe ungefanya nini. Post iracokire gututhura debate yo muno in the comment section. Mafans makiruta mawoni maingĩ muno magicokia kĩũria gĩkĩ kĩa DJ Covenant, angĩ magikiuga etikire tu makorwo magĩetha permanent co-host nigetha ona magĩtwarane na mahinda na muno makiendekithia Kezia wa Kariuki, na angĩ magikimwĩra they understand, they totally understand ti wendi wake kino wĩra wake araruta.